Rĩrĩa bũrũri ũratiriha mwaka ũmwe kuma rĩrĩa mĩrũrũngano ya ayuthi yambĩrĩirie mwaka mũthiru kũrĩa 60 moragirwo ikoini iria igiritanagio na maabithaa a borithi. Ritana rĩa kĩhooto mwaka ũmwe thutha ũcio no rĩthiĩte na mbere na kũrekererio. Ajumbe rungu rwa kĩama kĩa DCP kaunti-inĩ ya Embu marenda famĩlĩ cia arĩa makuire na arĩa magurarirwo hathara nĩ thirikari hamwe na president kũrekereria ndũmĩrĩri ya kũhoya ũrekeri kũrĩ mũingĩ. We feel sad that on 25th we'll be celebrating the young heroes who died when they were trying to exercise their democracy, when they were trying to express their displeasure with the government. Oho marenda maabithaa a borithi arĩa magwetanagio na njũragano kwerwo makinya ma kĩwatho na gũthing'ĩrĩria kĩhooto kĩa arĩa makuĩte marĩ moko-inĩ ma borithi wa ica ikuhĩ arĩ Albert Ojwang. All families that were affected, the government need to compensate them because these people cried. We know the Gensis that lost their lives, they'll never come back again. So let the government be able to compensate their parents. Hamwe na ũguo ajumbe aya moritie ayuthi kũingĩra ciama-inĩ cia kĩũteti na metĩkĩre kũrũgama iturwa-inĩ itiganĩte nĩguo marehe mogarũrũku marĩa meriragĩria. Vijana, power is not given, power is taken. Exactly. Kila county, kila sub-county, tutajaza bunge na vijana. From MCA to members of parliament to members of senate. The youth that you saw in the protest last year, I want all of you to stand for those seats, including me, and I will start by example. Na hii kaunti yetu ya Embu itakuwa ya kwanza kujaza bunge na vijana. Vijana tibim. Skiza ground. DCP. Skiza ground. Ajumbe ani magathĩrĩria mũmbunge wa Manyata Gĩtonga Mũkũnji na kwendekithia aume kĩama-inĩ kĩa UDA nĩguo akahũranĩra gĩturwa kĩa ũgavana na tigiti wa kĩama kĩa DCP kaunti-inĩ ya Embu. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.